Aroine. Elisha Kiprop na Valentine Keter nio ahotani aikirekaria 18 ria mahenya ma marathon ma NAIROBI Standard Chartered ma kilomita 42 atengeri 3500 nio maigirire barabara-ini cia Nairobi kiroko amwe gwikenia na angi magishindanira uhotani. John Kata wa Njohi neratarire. So if you're not in this race, tafadhali. Kiharo ni Carnival nikuo atengeri na anyititemi ikereka-ini ria 18 ria marathon macemanirie kwambiriria ihenya. Omwe wao erigirire hotani na njira imwe kana ingi. Mahenya mekugayanitio maita mana ari kuuma kilomita 10 nginya kilomita 42 mothe makiambiriria na kurikirira kiharo-ini gia Carnival. Tamutugo mahenya ma kilomita 10 na kilomita 21 madu aria mari watho wa maguru nimo mambiririe. Jeffrey Toreticha ahotana ihenya-ini ria kilomita 10 na dakika 28 nake Faith Chepkoech ahotana mwena wa Idetu na dakika 33. Asante sana, that is our first lady. Ihenya-ini ria wheelchair Samuel Kuria ni uyukirio hotani mwena wa arume na ithari na dakika 31 nake Caroline Wajira ahotana mwena wa Idetu na mathaa meri na dakika 11. Vincent Ngetich no hotani ihenya ria kilomita 21 mwena wa arume nake Perin Ngambi ahotana ihenya riri mwena wa Idetu. Ngetich akihuthira ithaa rimwe na dakika 1 kuriki ihenya nake Peris arikia na ithaa rimwe na dakika 12. Ihenya-ini ria kilomita 42 Valentine ahotire Naomi Chepkogei akiriki ihenya na mathaa meri na dakika 30. We akiuga ni anaonaga dalili cia hotani. Ilikuwa mzuri na ilikuwa mara yako ya kwanza, sasa sijui hata ya last year na ya this year. Sasa nikaona tu ni mzuri, hata ilikuwa mzuri, nikakimbia vizuri. Elisha Kiprop ashagararire ihenya-ini ria kilomita 42 mwena wa arume akirikia mbere ya Alphonse Kigen na Joshua Kogo. Kiprop akiuga na mwito ya kushagarara mahenya-ini mangĩ. Ingawaje imekuwa joto sana. Mike, leta Mike. Ulikuwa umejiandaa aje before kuja hapa? Unajua tumejiandaa kuanzia mwezi wa 6 tukifanya mazoezi na hatuko na race yote, lakini tuliendelea tu kuvumilia kwa mazoezi tukiongojea ya Standard Chartered. Unajua sasa walikuwa wameweka pace juu, so nikafuata tu wale wenye wanaenda nafuata, wenye wanaenda nafuata mpaka fika dakika ya mwisho ndio nikajaribu tu kupiga kidogo ndio nikabaki sasa. Ihenya riri ricokiririe thutha wa gutirio mwaka muhituku ni mututhuko wa murimu wa COVID-19. Ahotani othe magitugwo na muigana wa shilingi milioni 11 turuma 5. Gifotera Inooro TV jitego John Kata wa Njohi. Timu ya Kenya Sevens na ile kaineta SHUJAA hotile gikombe gia Safari Sevens bitikaini cia mufira wa rugby thutha wa kuhota timu ya Germany gucanio-ini cia final na gikombe giki na pointi 12-5. Gucanio ici ithakirwo kiharo-ini kia Nyayo na SHUJAA yahota Germany na guthie na mbere na gutetera gikombe giki. Naguo mwena wa atumia maundu mauma o tao. Timu ya Kenya Lionesses ikihota timu ya Uganda na point 26 gwa kifugo na kuhota gikombe kia atumia. We have a long season ahead, and you could see with just 2 tournaments we got 5 key players out. So we are really interested in building more depth in the team, and we are quite happy with what we have seen. Selection now will be difficult, but we will manage to get the players who represent the team. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wako na hau kabere nĩ ngũkũmenyithĩtie riboti
egie thukuru wa airetu wa Buruburu uria uheire kana uria imwe ya rumu cia gukoma cia airetu aya uheire mathaini mathaa 11 cia hwaini arutwo amwe ni matengeririo thibitari wa Metropolitan mwena wa Buruburu. Riboti ira iratukinyira kwa ihinda rĩrĩ ati arutwo no marathie na mbere na gutangikirwo gutire mari hatikaine gukinyiria ihinda-ini rĩrĩ ona namba nene ya arutwo aya ni mambĩrĩirie gucokio na thukuru-ini tondu gutire kundu mangithie thaici na nduma na matire hatikaine macokio thukuru-ini. Aciari amwe turamenyithio ni mekinyirie thibitari-ini ucio niguo kurora muikarire wa arutwo kana airetu ao. Aciari amwe makioneka mamakite no ni marataririo ni marigitari matigakorwo makimaka tondu gutire murutwo uri hatikaine. Aria makuonekaga mari na nguraro makiria no marathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini. Bicesho iragukinyira imwe kwa imwe ni kuma thibitari-ini wa Metropolitan kuria mwena wa Buruburu. Kumana na riboti kana gicanjama ugwati uria umirire thukuru-ini wa airetu wa Buruburu no airetu no marathie na mbere na kwamukira urigiti aria matengeririo thibitari. Na mwandiki witu wa mohoro uria uri mwena ucio na muhuri witu wa bica magiturehera bica ici imwe kwa imwe maratumenyithia airetu aingi ona ni macokirio thukuru ni mambiriirie gucokio thukuru kioguo gutire na undu ona umwe wa kumakania kwa ihinda riri. Na arutwo aria makugucitie ndogo makiria kana aria marogire kuma ngoroba-ini na magia na nguraro no marathie na mbere na kwamukira urigiti marigitari. Marauga gutire murutwo ona umwe uri hatikaine kwa ihinda riri. Arutwo othe ni marathie na mbere na gutangikirwo. Bicesho iragukinyira nimwe kwa imwe kuma thibitari-ini na arutwo ni kurutwo mararutwo thibitari-ini aria mari na nguraro magithi na mbere na gutangikirwo. Aingi aria me thibitari-ini kwa ihinda riri ni aciari arutwo aya gukirora hihi arutwo mahana atia no riboti ni ati arutwo matiri hatikaine. Bicesho iragukinyira ni cia imwe kwa imwe no ni ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniro wako ona ahuri aito a bica na andiki aito a mohoro aria me mwena ucio wa Buruburu. Thengio muno ni undu wa gutuma ona aciari aria matanahota gwikinyia mamenye ati gutire na thina o wothe na arutwo ni marathie na mbere na gutangikirwo. Hau ndiho twikira gatumu mohoro maitu ma Inooro Thaa Ithatu. Gucokeria ngatho ni undu wa unyitaniro waku nginyagia muthenya wa rucio Ngai atukinyaniria. Nijitagwo Windrose wa Ngoi na ndukone ta ndarega guthoma ndumiri ni nyingi muno na makiri iria cirari horo wa mutino ucio hanikire thukuru-ini wa airetu wa Buruburu. Ni tugugakorwo tukirora muthenya wa rucio tono tukaromanira na riboti ino na turehoka gutire na undu muru ona umwe uguthie na mbere. Gia no tukumwega titagwo Windrose wa Ngoi mmemerekia witu na ruthomi rwa ciko ni Wangari wa Macharia.